Kocha wa timu ya bũrũri ya mũbira Harambee Stars nĩwe Sebastian Migne nĩetĩte athaki 24 timu-inĩ ĩno meharĩrĩria-inĩ mbere ya ngucanio yao ya gũcokerana na timu ya Ghana mweri ũkĩte. Migne etĩte athaki erũ David Sesi ũrĩa ũthakagĩra gabira ga kũrĩhwo bũrũri-inĩ wa Ngeretha na Christopher Bamba kuma bũrũri wa Sweden gũkũ agĩtiga nja mũthaki Dennis Oliech na Jesse Were. Kocha ũyũ akuruhanĩtie athaki kĩhĩri kuma rigi cia nja wa bũrũri rĩtana rĩake inene rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ timu ĩno ndĩnakorwo ĩkĩhũrĩrwo Ghana ngucanio-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩamũrania nũ wakorwo akĩrĩkia arĩ wa mbere thĩinĩ wa ngurubu ĩyo. Athaki Victor Wanyama, Eric Johana, Michael Olunga, Ishmael Gonzalez na Johana Omolo nĩ amwe a athaki kuma rigi cia rũraya arĩa maratanywo gũkorwo makĩongerera mayũ thĩinĩ wa timu ĩno. Ngucanio ya gũcokerana ĩrarĩirio gũkorwo ĩgĩthakwo tarĩki 22 mweri-inĩ wa gatatũ na kũrĩa timu ici cierĩ igakorwo igĩthaka o kĩũrata tu thutha wacio gũkorwo ciĩgwatĩire kamweke ga gũkorwo igĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Africa Cup of Nation mwaka ũyũ. Harambee Stars makorirwo makĩhũra Ghana na mbaũ 1-0 kũhetũkĩra mbaũ ya gwĩbunga ya mũthaki Nicholas Opuku. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, ngetwo Cohi wa Ithe Bethi.